Mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Murang'a nimekugunĩka kumana na kothi itiganĩte cia moko handũ ha kũigaga mwĩhoko wao atĩ no nginya mandĩkwo mawĩra matiganĩte nĩguo kwĩmathĩra ũboco wao. Kũringana na Njai wa Mwangi ũrĩa ũrũgamĩrĩire mathukuru marĩa maheanaga gĩthomo gĩa kothi cia moko, niugite mũbango ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra arĩa matonire kanya ga gũthiĩ na mbere na mathomo mao makũgunĩka na gũtuĩka andũ a bata bũrũri-inĩ. Hizi kozi katika Murang'a County tunazipeana free of charge kwa sababu tunajua hawa ni watu ambaye hawajasaidika sana na masomo. Gĩkundi kĩa ufundi kwa vijana cooperative nĩkĩrĩtigagĩrĩra arĩa meruta kothi ici nĩ maheo rũni nĩguo kũmahotithia kũhingũra biacara nĩguo kũhota kwĩyaka kĩmũciĩ ona kana gĩbiacara. Nauliza wazazi wetu wa Murang'a, tafadhali leta hao vijana, leta hao wasichana katika polytechnic zetu ili wajifunze hiyo kozi ambayo itawasaidia maishani mwao na hakuna malipo hata kidogo. Kũringana na Wilson Rogaya ũrĩa ũgunĩkĩte kumana na kothi ya ũcinĩrĩri, nĩaganĩte gĩkeno gĩake nĩ kuona ndarehoka kwandĩkwo nĩ mũndũ, kuona arĩ na kothi ĩrĩa mũhotithĩtie kwanjia biashara yake na kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra. Nikaonelea itakuwa ni vizuri kama naweza kuwa na hiyo skill, eti baada ya miaka michache nitajua nitaenda niweke kazi yangu jinsi yenye inahitajika. Thukuru ici nĩ ikoretwo igĩtura mĩtugo kuona Mathi ũrĩa warĩ mũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na aregeire kĩrathi gĩa gatatũ nĩtuĩkĩte mũndũ wa bata kuona thukuru ũrĩa athire wa kothi cia moko nĩ imũtuĩte mũndũ wa bata. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.